Akiaria hindi ya mihang'o ya kuhingura ndaraca mwena wa mahiga-ini thiini wa kaunti ya Kirinyaga Waiguru niokiriire na njira nene aria makoretwo makiruta mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mahitia na kumwagira gitio, akiuga ni undu wa kieha na muno makirio kiuma kuri atongoria Mt.Kenya. Waiguru augite atongoria ya marahuthirwo uru ni amwe ya ateti gutwarithia na mbere uteti muru wa kuhaka ritwa ria president Ndoro, akiuga gutiri undu kurugamia president kuruta wira uria thurirwo ona ningi kuhingia ciiraniro ciake kuri muingi. Ukire turavoya ni gitio kia mutongoria wa bururi. Turavoya ki? Gitio kia mutongoria wa bururi. Ni undu mundu taravota kuve mutongoria wa bururi gitio. Ndangevota kumba kana gukuva ki? Gitio. Hakuna kitu kingine tunataka. Ihinda-ini riu ugite ari no camba riboti ya BBI ni gukorwo ikihituka gukwa gikiaritana ria urumwe gatagati ka muingi wa gicigo gia gatagati wa bururi. Na musidanganye tafadhali ati mundu wa kuma na nja ni wo kumuteithia gukira mundu wanyu. Mundu ra ukumukiina tukamwira atirire mundu uyu araina mwinithia guku nyimbo ni wo wandikitwo wira wa agriculture. Akerwa thiarore wira wa kahua. Nake munini wake Peter Ndambiri uria urekinyitie thiini wa igongona riri akiuria muingi wa Kirinyaga kunyitirira mutongoria wa bururi ona ningi kunyita mbaru mendekithia ma riboti ya BBI. Miario ya atongoria yukite riboti ino ya BBI thiete na mbere gwakiriria ndereti hiu gatagati ga atongoria matiganite o undu umwe na muingi na kwambatiria rugari.